Nake munini wa president Rigathi Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie ateti manyihanyihie ũrugarĩ wa ũteti bũrũri-inĩ, akiuga ũteti nĩ ũrahĩnga ũkũria wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra werũ mũkawa wa Treetops hũgũrũrũ-inĩ cia irĩma cia Nyĩrĩ ũrĩa wahingirwo kũrũmĩrĩra ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19, Gachagua augĩte makĩria ũgendi bũrũri-inĩ nĩ ũrahĩngwo nĩ ũteti na ndũgamano cia ũtongoria, naguo bũrũri ũgate ũmatho ũrĩa umanaga na agendi gũcera bũrũri-inĩ. Mũnini ũcio wa president ona gũkĩrĩ ũguo nĩorĩtie mũingĩ wa bũrũri wĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ũgendi na njĩra ya gũcera ũgacĩri-inĩ iria bũrũri-inĩ ũkuonera umatho wayo ũgendi-inĩ. Gũthoma maingĩ megiĩ ũtonga na riri wa bũrũri. Last time since 2019, we have reached and actually superseded the 2 million mark that this country achieved. So what this means is that the tourism arrivals in Kenya are on an upswing. And Your Excellency, we are working overdrive at Kenya Tourism Board to drive these numbers to at least 3 million. We want Kenya to be peaceful. So we want to call upon everybody, all of us in the political space, to tone down so that we have the right political environment. We have security so that our visitors can come and can view Kenya as a safe haven and a good destination for tourism.